Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũthingatithia watho wa kafyu aikari a gĩcagi kĩa Majengo kaunti-inĩ ya Narok nĩ macakaĩte kwagagio nĩ maabitha a borithi makiuga marahũthĩra hinya mũkĩrũku ta ũrĩa amwe ao maratarĩria. Nimesikia mlango, sauti ya mlango pale hivyo. Naenda kuangalia kama ni wezi wanavunja ama ni nani. Hawataki kusikiza hiyo hadithi yangu. Ni vita. Kidogo kuna mpangaji wangu mmoja akawauliza ofisa kuna shida gani? Ile kuuliza kuna shida, shida tena ni kofi. So mimi nilipigiwa simu nikiwa kwangu nikielezewa hii maneno ya kuwa polisi waliingia kwa maboma na wakaingia kupiga watu. Wakati niliposikia hiyo mambo nikaona this is against the law. Kelvin Smell ni umwe wa arĩa mekorete moko-inĩ ma maabitha a borithi arĩa maugĩte nĩ maabitha njera na gũtarĩria ũrĩa borithi maramwagagirie umĩte nja gwĩteithia kuona araraga nduka-inĩ yake. Jana usiku nilikuwa nimetoka hapa kwa choo, jumi duka ni yangu na nalalanga hapo hivyo ja kuchunga usiku. Sasa venye nilijaribu kuingia, hao maskari wakakuja wakikimbia. Wakagonga mlango teke, wakavunja, wakanitoa, wakanipeleka hapo kwa lami, wakaanza kuniambia ile kunja ngumi, lala chini, wakinipiga. Aingĩ ao maugĩte mararaga nduka-inĩ na makoretwo makĩhũrwo rĩrĩa mathiĩ nja gũthiĩ bata kuona cioro ci nja. Lakini penye tu askari walifanya makosa, wanaingia mpaka kwa boma, wanachukua watu. Sasa hatujui kama walikuwa wanafanya kazi ama walikuwa wana intention gani, kwa sababu mpaka hata mtu mwenye alikuwa anaosha tu nguo anaingilia. Si ati alikuwa anakaa nje na anakuja kusema imefika mimi niko kazi. Sasa ako kazi kani, ana curfew imeisha na mtu ako si ati ako kwa barabara. Maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũmaguoyohetie na njĩra nene makĩria thutha wa ihinda rĩa kafyu kuongererwo nĩ ũndũ wa ũrĩa maabitha a borithi mwena ũyũ makoretwo makĩmarumia mbara mathaa-inĩ ma kafyu. Penye tunaishi hapa tunaishi kwa uovu, kwa uoga sana, kwa sababu tunajua labda sasa tu anafungua gate anaingia anasema tu tunaona hawa hawajazima taa. Sasa hatujui kama ni curfew ama anaingilia tu kwa ndani. Ningĩ nĩ matarĩirie kĩeha kĩao makiuga maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Narok nĩ maregete kũmandĩkĩra statement ya ũhoro ũyũ ona thengia wa gwĩkinyia ceceni-inĩ ĩyo kũhũra riboti. Tunaomba tafadhali Matiang'i Kinoti ingilieni. Hii ni imekuwa shida sasa. Kama security balili ya kutulinda sasa ni kutuchomoa ndani ya maboma. Saa hizi kuna tenants wako hapa wamelia mambo ya rent. Tunawavumilia kwa sababu ya janga ya corona. Tunashikana na wao pamoja. Sasa inakuwa tena ni maaskari tena wakuje tena hapa tena kutushambulia ndani ya maboma za watu. Jameni. Walikuwa wanamchapia hapa. Walimpigia pale wakijaribu kumnyang'anya simu juu ile evidence ile alinichukua picha wakinigonga. Kwa hivyo hiyo ushahidi ndio wanajaribu kuificha. Sasa tunaomba tafadhali Matiang'i, angalia hii maslahi. Mara sasa mvua ndio hiyo, corona ndio hiyo, tena maaskari tena kwa maboma. Rĩu nĩ morĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ Fred Matiang'i na rũhonge rwa IPOA kũingĩrĩra na gũthuthuria ndeto ĩno na maabitha acio makorwo makĩoerwo makinya ma kĩwatho. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.